Itora-inĩ rĩa Kimande Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Jane Warũtuĩ Mũthike kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mĩhĩtũku makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa kĩeha na ciũria nyingĩ cia kũrĩa mwana wa David Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 42 athire, no mũthenya marahũkaga na mwĩhoko wa maume na thome. Kũringana na nyina Jane Warũtuĩ, mũriũ arĩ abithaa wa njera mwena wa Rumuruti na akoretwo karũtha mũciĩ na makĩria nĩ na thigũkũ ya Kirithimathi, no tarĩki 29 akiuga nĩ egũcoka wĩra, no ũcio nĩguo warĩ mũthenya wake wa mũico kuonekana. Akĩnjĩra atĩ marerwa meikarange atĩ tondũ kuna corona. Kĩrĩa meikara gwakinya mweri wa 8 nĩ ndamũririe kairutha magacoka ri makĩnja mabete rutha marĩa andũ 8 na matiri maracoka, no nĩ mekorera magacoka. Koburu ari kuu akĩmwĩra atĩ namũbea namba kwa mbũrĩre thimũ, akĩnjĩra atĩ reke eikare na kuu ona nĩ aratũthĩnia mũno. Tũgĩkira tarĩki 28 ũtukũ kwarĩ kĩndũ thaa 3 akĩambia kũruta indo nyombere yake, ambia kũruta indo nyombere yake, ngĩmũrĩka ũratwari indo kũ, ngĩta mũrũ wa nyina. Na kuona thimũ yake nĩ yahoretio, Warũtuĩ akĩoha thabarĩ nginya mwena wa Rumuruti kũmwetha, no akĩrwo mũriũ ndacokete wĩra na onekaga akĩũra taũni-inĩ ya Rumuruti na ona mwetha ndaigana kũmuona. Iti akigobara mũkondo biani ũra ũbarabara bari-inĩ. Bendio mweri warĩ ũcangarũkĩte, ngigwa nĩ ndurio nĩ magũrũ mũno, niyo nĩ ciakinya thaa 8 cia ũtukũ. Ngĩũka ngĩnyua ndawa. Ngiuma nja thaa 11 ndianakorĩte, ndianakora nau kanau. Ugo waboro wako kithirira bau na kuma mũndĩrĩ ndamona numire uko 2020 mweri wa 9 tariki 29 ndathirwo Muruti makenjira ati maramona na kuguogwo kwa mathai ati kundu kunywa gwa njobi ningekuwa ni mundu wa mbonda o akuwire-ini muthigari tukithie akenjira njikira ngari maguta tukithie tukimwetha tukirwa aronwa aba na tutiramona ithuĩ. Ariũ a nyina magĩtarĩria kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo magĩetha ũmwe wao ũrĩa warĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno. Ugute namba cia thimũ iria arĩ agĩtũbete ugo tũcibũraga still itingĩraga. Erio coke na mũciĩ as soon as possible tondũ ũrĩa tuikarĩte ona tũtakuonete ngoro citũ tĩnjiganĩru makiria mami witũ no kũbinyĩrĩka thia na mbere na kũbinyĩrĩka. Kwa ihinda rĩa mĩaka 4 mũtũrĩre wa bamĩrĩ ĩno ũgĩcenjia kuona matingĩkenanĩra ũmwe wa atarĩ hamwe nao. Arĩ na mũtumia wake ũrĩa abikĩtie wa mbere ndarĩ ndĩmũna ngamenya kinya kwao wa Nyahururu, kana agĩũka akĩndigĩra akeka mĩeri 9 kana rĩuka junior 9 ni kana ndironako na nĩnderete na ndigagua kuthina kuika kana nditenako no nyona atakadironake ona njuga kabanjire kuri ari ona ndakambendwe. Na nĩguo kĩeha kĩmathire nĩ morĩtie Maina gũcoka na mũciĩ nĩguo mũtũrĩre wao ũthiĩ na mbere ta hau kabere na mahote gũkũngũĩra hamwe mambura maya ma thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kimande Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.